Ministry ya githomo ikoretwe kihinyiriria ati gutire muciari ufatie gukorwa kiriha mbeca makiria thenge ya iria thirikari igayaga ni undu wa mahuthiro ma arutwo. Ona kuhanara uguo mateta ma aciari gukorwo makirihio mbeca makiria ti undu mugeni. Ripoti ya gikundi kia Elimu Bora Working Group ikionania ati aciari aingi makoretwo makirihira makiri ma mbeca niguo arutwo metikirio guthie na mbere na mathomo. Hana Wabui na Julia Waja ni aciari thukuru-ini wa CCM Pipeline na thukuru wa muthingi wa Komarok kirumanirio. Aya ni gatagati ka aciari aria makoretwo makiriha mbeca makiria o term. Kwi arimu aria marihagwo ni cukuru metagwo ta bodi marugamirirwo ni bodi na kwina arimu aria marihagwo ni thirikari twiragwo mbeca icio cirathie kuri arimu acio ithue ene tumandikite turi aciari. Korwo wina mwana kuma grade 1 guthie nginya grade 8 ukuruta ngiri. No korwo wina mwana PP1 na PP2 ucio riu ni ta muciari kando tondu kuo rutaga development ngiri 2 no na guku kungi imwe kugo igoka ithatu. Kuringana na Wabui o muthenya wa Jumamothi arutwo ni mathiaga thukuru kuria o murutwo arihaga ciringi 100. O mwana no nginya oke na 100 riu every Saturday. Naga aya Monday ni akaingatwo erwo rehe 100 riu kana akaerwo ni kuhurwo kuo no nginya mwana akorwo na uguoya o rucini agithii cukuru. Thirikari ni twiraga ati gutire na mbia tufatie kuruta no ni twiragwo ati ni tuition cia hwaini o mweri 600 kuguo he term ni 800. Mbeca ici ona kuhanara uguo itiheanagirwo rithiti undu uria utumurite ciuria cia uria icokaga kuhuthika. Une ya secretary akora ni ugutumira mwana ane akurehere rithiti kuma hau ndukoragwo ndonaga rithiti ya mwana na ndonaga haria mbeca icio ciaku ati ungithie kuria ni ndirarihire tamu ino ndina neo rithiti ndarihire tamu iyo ngithina neo rithiti. Thengia ya mateta maya mothe kiama kia aciari bururi-ini kiugite aciari aingi makoretwo magikungirio wara ni kwaga gukurana watho. Muikariri giti wa kiama giki Silas Obohata uria waranirie na ithue na njira ya thimo agitariria ati kuri utiganu wa marihi mugaru na watho na marihi maria maiguithanirio ni aciari na bodi cia mathukuru. Wazazi wakitaka kujenga fence hawezi kwenda kwa ministry kuuliza pesa. Wakitaka kununua school bus school management board iko na authority ya kuita wazazi waketi chini wasungumuzie ndiposa school bus inunuliwe. Obohata ataririe ati riria aciari na bodi maiguithaniria nyongerera o yothe ya marihi no muhaka mahitukio ni wabici ya mwandiki mukaru thiini wa ministry ya githomo. Secretary ambaye head teacher principal akiandika mambo hizo payments zinafaa hizo means zipelekwe kwa County Director of Education, Director apeleke kwa PS approve. Kama PS haja approve, hizo payments haziwezi kuwa effected. Angikorwo mitaratara ino ndikoretwo ikirumirirwo aciari mari na kihoto gya kuhura ripoti na uthuthuria gutafanio niguo gutigirira kuri na uigiririki wa mbeca iria mararihio. Wazazi wanaenda kwa mikutano ya HGM. Wakiingia kwa mkutano wanafaa waulize hiyo maswali pale, waulize wakati tuliketi hapa last time kwa HGM ama kwa mkutano fulani tulipitisha hii na tukasema circular ipelekwe kwa Ministry of Education PS assign. Hiyo circular ilipelekwa ama haikupelekwa? Wazazi wako na right ya access to information. Maya mokite riri thukuru ihingũrirwo term ya keri ene duka cia wendia wa mafuku na nguo cia thukuru magiteta kuona biacara iri thi kumana na garama ya iguru ya muturire. Ya hinyiririku muno tondu kahinda ta gaka nituonaga andu magikigura na ngoro ni benjo kana bairo kana kindu kingi no riu matire na mbeca magaikorwo magikirira muno. Handu-ini ha Kameme TV Gitagwo Ngina wa Wadiro.